ndiwe kana we ni oya atiri nyoni iria etagwo Nderi noyo tu ihotaga kuria nguru. Ate kuria nguru Ni Tortoise. Tiga maheni matari njira ukuheaga cia kihara riu ni cia nyoni kayutange ariama na tondu ciakwa witikagia cia harari ini mwena imwe kari tiothe kireke ndikie witikie kana ukirege ngurure na ni ihigari Nderi ngihota kumiri atia tiguo ndiragikenda gukwira nawe ugetua nyamenya ukunjiraga Nderi noyo twihotaga kuria nguru wikaga uguo ikamenya haria nguru iri niguo na niwe kainge nguru yenda guikara hakuhe na mahiga uguo ni ngumenya riu Nderi ikiumaga na iguru igoka ta mugwe ikahuria nguru na yo ngurure ikahiza mutwe na maguru ni Nderi ikoya nguru ta biti igana rimwe na iguru yo Nderi na ndiuri cie hinyama tondu ni ihotaga kumbuka na mburi mekianagia muoyo ni yo na nyokari ndikihuragio ni Nderi ikarigwo ni kikiu kinye kariganirwo ni ri magego masumu ni na ndimenyerete ri kuigwa riera-ini oneho riu ngugikwiraga Haruni ri ari wondi tondu riri gize ndo kiharaga yake gikinyite ozinachara ni njuyu guo ona kinyozire ndari hagio tuchwire tu tutigaru ari hagio Nderu tu ni riu ri Haruni akireithia tuburi twake ri ona haha keruini ri Nderi iri kuhuria nguru muthenya wayo niguo yombuka iguru ri igieza haria heihiga niguo egoicie nguru ibazuke yone hakuria yombuka iguru igieza haria heihiga ri niguo egoicie nguru ibazuke ri yone gia gukiria ri itondu ikorogo chariayo ringi guta ihiga ri ni manori bazuke ni tigwe gekaga nguru ikabathuka igatigwe tare nguo ikari obio na we ni uwe mainge toguo riu ri no guo ngugikwiraga muthenya wayo ri nguru ya hurio ni Nderi ri na Nderi ikiumbuka ri riu ikambiriria gweca handu ingibacania nguru ihiga iguru nigetha ibacukane niguo ikione gia kuria igiciururuka ngekiaga niguo no igichoketa na kuwa ngoro ri Nderi riu ndu no irakiganda moko tondu ikiri ndito nguru niguo ikiona kihara kia Haruni gigichaina Atia ari okuria ziviti igana rimwe igiciria ni ihiga ikirekereria nguru mutwe iguru wa Haruni kwa Haruni ndari ho riu Haruni ndakwite ari simitari hari au Spania ICU nowe Haruni ri ona ndamenyire kiria kia mugusa na nguru ikibaruka na Nderi ri ikiria nyama ciayo wathiomo nindetigira kihara fiu ndehera ndawa nigukurehera ndawa egwitwa atiri Africana hair come out aturamita ndu Africana hair come out onongehe ni andingemenya Ndura subscribe tafadhali hihinya button ya subscription nigetha video jeru ugakorwo ni urahota kumiona kana uramenyithio na YouTube. There's something new maundu ni mega.